Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Ni ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Jos Kenya TV orige thiini wa ceceni ino jitekeria gunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayu wa mwathani na kuria mwena wa Facebook mwiroreri o kuria tugikutagira ndeto citu ona kuria nenda-ini cio kinyaniria ni ati ndeto wigie mundu ugwitwo Muthee Kiengei ona kana Muthee Kiengei wa Toria ona kana Pastor Ben uria nie mwene wa GCM ni ndeto icio wigie Pastor Ben hamwe na mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge no cigithite na mbere kwariririo kuraniriria cio kinyaniria na andu aingi muno magakorwo makimakio ni maundu maya maria maragithi na mbere ukiririkane we mwiroreri uri utakiwe niki kiragithi na mbere ni ati ndeto ino yaumirire o hindi iria mundu ugwitwo Pastor Ben akorirwo akiaria wigie weini wa kirafuini kana guthi weini aini a gospel guthi kuina kirafuini na ndeto ino ndiakorirwe kioerwo na njira njega ni undu andu aingi muno na aini aingi muno hamwe na mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ni makorirwo na ihinda ria gukorwo makiaria kuhetukira Facebook yao na thutha wa gukorwo makiaria andu aingi muno ni makorirwo magispekulate mixed reaction kuria nenda-ini ni kuona ati riu ni gwagitumire andu aya eri nigetha matigakorwo makierewana na riu mwiroreri ukirikane video ire twamika muthenya wa ira video ire nakoretwo ikierethera o uria Pastor Ben hamwe na Muigai wa Njoroge magithiete na mbere hamwe na ndeto ino ni ati riu Muigai wa Njoroge muthenya wa muthi ni akorirwo akinya kure mwena wake wa Facebook na korwo agiposti ndeto na ndeto ino ni ndeto yuma na Ndumiriri nditu muno ni ati amu Muigai wa Njoroge ni akorirwo agitariria maundu maingi muno wigie gikeno na maundu maria mothe makihanikaga thiini wa ngoro cia andu na kuhetukira Facebook account yake ino ni Ndumiriri iria akorirwo amiandika kuria na agikorwo acoka auga atiriri ni Ngai uheaga mundu riri na gikeno atumire ngoro na meciria cihithwo ni nyama na kwoguo ugagituika hinya guthoma meciria na ngoro ya mundu ni ati ukiririkane ati ni akoretwo akiuga ati Ngai ni aheire mundu riri na gikeno na akihota gukorwo ekira ngoro na meciria thiini wa nyama ni ati kuona amu mundu ndangiona meciria na ndangiona ngoro ya mundu na maitho maya maitu na agithii na mbere akauga atiriri amu korwo ni turi uhoti wa guthoma ngoro ya mundu kana meciria thi ingiri nditu muno kimutura kumitura okay ni ati angauga ati akoro andu ni makoragwo na uhoti wa kuona ngoro na meciria ma andu basi thi ni ngiri nditu muno kumitura o haugre kati ya andu aria makorirwo magi comment thiini wa comment section ni andu tofauti na mwiroreri umwe wao ni mundu gwitwo Muthee Kiengei wa Toria ona kana Pastor Ben ona kana Reverend Gathugu okay ni marito maria makihanikaga kana maria agikoraga agitwo na with all due respect mwiroreri ni ngwenda gwire kiria akorirwo andika Muthee Kiengei okoreka Pastor Ben akinyire hane thiini wa comment section na andika atiriri uririkane twina giathi baba hihi akwendeka kumaanisha ati mwiroreri ni ati Reverend Ben Kiengei niaririkanĩtie Muigai wa Njoroge arari amugurire ranji kiumia giki okay arari amugurire ranji kiumia giki na ni kuona ati mundu gwitwo Muthee Kiengei ni ageretie na njira nene muno kuona ati o urata wao hamwe na Muigai wa Njoroge nduthukite ni undu wa maundu maria marakoretwo makihanika na riu kati ya andu angi aria makoretwo magi comment haha na ni ngwenda ngwire kati ya andu aria mokire gukorwo makiuga haha na ngwire hihi makiugire atia wigie Muthee Kiengei gukorwo agi comment na haha mundu gwitwo Soni wa Kariuki nyokire akiuga atiriri sasa sisi wadaku ndio tunakaa wabaya mundu gwitwo Rose Gitau nyokire hauga atiriri character development ando magie mutwe hakuhe gucirie Muigai thimu-ini ndimuhihinye ni undu waku
Justina Mwaura nĩ okiria thĩinĩ wa comment section akorwo agicokeria Muthee Kiengei na agikiuga atiriri giathi nigi ndamenya uria ndarakarite. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo Rose Gitau nĩ okĩte agakiuga unachukia mtu juu ya mtu nijikute tena. Ati andũ aingĩ mũno nĩ magĩkoretwo makionekana na njĩra ati ya gũkorwo mekĩte what we call decision kwamũra, magakorwo makamũra ati rĩu uhasama kana gĩcanjama kati ya Pastor Ben na mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge bado no kĩragĩthiĩ na mbere. No andũ aingĩ mũno nĩ matigĩtwo mathamĩtie kanua thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Muthee Kiengei kuonania atĩ ye ndarĩ na thĩna na mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge. Nĩ kuona atĩ andũ aya erĩ marĩ arata mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Prince James nĩ okĩte agacokia agakiuga atĩrĩrĩ ũcio ahana Solomoni ũrĩa mwendirendi wa kĩrĩkanĩro. Ũngĩ ũgwĩtwo Margaret Matũ agoka agakiuga beta hivyo Kiengei alinyamaza kungechemka chemu. Mũndũ ũgwĩtwo Milinaf agoka agakiuga atĩrĩ nĩndakwĩire kaba tũgakiraga ti ũhoro wa kũiguagĩra andũ matuĩre me ũrata wamerambwa aria othe mararagia ũru. Yani wote ambao walikuwa wanazungumza ubaya wameweza kurambwa. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo Hana Wanjiku agakiuga lunch ni lazima. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo Kimewarambaaa irimo agakiuga kafadhayo pastor witũ. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo Simon Gigs agakiuga hiti cia hũra omwe ndũngĩhota gũciamũrania. Yani ndirakwĩra kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkora andũ aingĩ mũno ni what we call character development. Nĩ ũndũ andũ aingĩ mũno nĩ mareciragia atĩ ũthũ kana thũ ya mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge hamwe na Pastor Ben no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No reke ngwĩra mwĩroreri nĩ atĩ maũndũ maya mothe nĩ magĩkorwo magĩsetoliwo nĩ atĩ nĩ kuonania atĩ Pastor Ben rĩu nĩ oretie nĩ aririkanĩtie mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge atĩ nĩ mabataire gũkorwo na what we call a lunch this Sunday kana kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Okay, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Helen Mwangi nĩ okĩte agakiuga atĩ ũrogĩtũra ũmenyereire ngoro ya Njeri wa Muigai nĩ ũndũ nĩyo ya wĩthi waku. Mũndũ ũngĩ nĩ agĩkĩte akamũririkania wĩgiĩ Njeri wa Muigai. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Aleki we agakiuga Muthee Kiengei wa watoria na Muigai wa Njoroge huwa na roho safi, no grudges, this maturity is of another level, someone need to borrow a leaf before yapping. Nĩ ũbataire ũkorwo ũkĩmenya hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ ũraharĩrĩria. Nĩ kuona atĩ rĩu ũrata wao nĩ ũcokete o ta ũrĩa warĩ hau gabere. Na nĩ ngwenda haha thĩinĩ wa comment section itũ thĩinĩ wa Jos Kenya ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ hihi we ũrona atĩa maũndũ maya ma andũ aya erĩ tũrarĩrĩria Pastor Ben hamwe na Muigai wa Njoroge. Ũkĩnjĩre hihi ũrona ranji ĩyo nĩ ya gũcokanĩria ndũgũ yao kana nĩ ranji ya gũkorwo makĩrĩrĩria maũndũ maya maragĩthiĩ na mbere. Na we hihi nĩ ũreciragia ta magakorwo mena grudges, what we call grudges. Njĩra thĩinĩ wa comment section mwĩroreri na ndũgakorwo ũkiuma mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ haha nĩho tũgĩkũrehagĩra mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria tũtagũtigithia. Tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.